Uhoreru wa wabici cia ruhonge rwa iganda kaunti-ini ya Embu uramba kurugamio kwa ihinda Kombo wanyagambĩrĩria kwĩhumba matonyo ma wĩra ũrĩa ũcenjetie mũtũrĩre wake na njĩra aterĩgĩrĩire, akĩharagĩria indo cia gũthondeka kĩndũ kĩrĩa gĩkinyanĩirie wendi wa ngoro yake wa kũgitĩra ũthaka wa mũndũ akĩhũthĩra indo cia kĩmerera. Bwana Waweru, mũthĩ tũrathondeka thabuni wa coconut. Gĩkĩ nĩ kĩganda gĩa thabuni. Nyagaro igati we ti kũthondeka ũthondekaga, ĩndĩ nĩ kũruga, na indo cia bata ũrugi-inĩ nĩcio ngoro ya kĩganda gĩkĩ. Mwaki, thaburia na thani, na arambia na gũtuonia ũrĩa athondekaga thabuni wa maguta ma coconut. Tũkwanjĩrĩria na gũthima sodium hydroxide. Haha tũrathima 600 grams. Icio nĩ njega. Twathima tũrĩ tũmĩige kando, tũcoke tũthime distilled water. Nĩ maĩ no nginya makorwo me distilled. Matarĩ distilled no makorwo na germs. Rĩu mathondeka thamuni magathiĩ makanjia gũthondeka microorganisms kũu. Maĩ macio tũkongerera sodium hydroxide kwĩ maĩ na tũgekĩra o kanini, tũtirekĩra nyingĩ, kagĩrwo pole pole, nondũ ĩgũkorwo na reaction very powerful. Sorry, ĩgũkorwo na reaction powerful, nĩũrona. Maguta maya agũraga mũciĩ-inĩ mũnene wa Mombatha na mokaga manyitanĩte. Amarindaga maĩ-inĩ marĩa acokaga gũtherũkia nĩguo maringũke. Thutha ũcio, thabarĩ ya kũruga thabuni ĩkaingĩra ikereka-inĩ rĩa bata rĩrĩa rĩkoragwo rĩgĩtabanio na ũbacĩrĩri wa mwanya. Ici he atumia marerorera coconut oil ĩno makanjia gũitwo nĩ mata. Coconut ĩno nĩ actually edible grade. No uruge nayo. Nĩ ĩrĩa njega biũ. Nĩ tũgũraga in bulk. Ici nĩ rita cito 6. Rĩu watukania ũgakoroga. Na nĩ ĩrenda kĩndũ gĩtagwo blender, hand blender. No sometimes tukithondeka thamuni nyingĩ kana batch nene tuhũthagĩra macini. Nĩũrona agatukana ũũ. Rĩu tukĩruta wĩra ũyũ tũrenda mũndũ rĩrĩa ũrĩthiĩ kũhũthĩra thabuni witũ aiguo nĩ ũranunga wega na wende. Rĩu tuongagĩrĩra lemon grass. Lemon grass kwa arĩa matoĩ nĩ kanyeki tũkũragia o gũkũ mĩciĩ-inĩ, kanungaga wega na andũ makahũthĩra kũruga cai. Tũrenda gwĩkĩra thamuni kwĩ mold, tũkarehe mold citũ ciĩ tayarĩ. Nĩ tũkũrainĩte mold na greasing paper. Ĩno nĩ ya kũgiria thabuni waitũ ndũkanyitĩrĩre kwĩ mold. Rĩu tũgoka na thabuni witũ. Thabuni tũiga wĩ tayarĩ na nokorwo nĩ mũnyitanu. No harĩ mathabuni marĩa mothe athondekaga, ũrĩa ũtuĩkĩte kĩgucĩrĩrio kĩa mwanya nĩ ũrĩa wa iria rĩa mbũri. Aũhete rĩtwa rĩa Cleo kuma kũrĩ Cleopatra, mũtumia wa mũthamaki kuma bũrũri-inĩ wa Misiri, ũrĩa wĩrĩkanaga atĩ ũthaka wake wakengagio nĩ gwĩthamba na iria rĩa mbũri. Arigitani a mĩrimũ ya ngothi makindĩrĩte atĩ iria rĩa mbũri rĩkoragwo na maguta marĩa mateithagĩrĩria ngothi kwĩhonia na ihenya rĩrĩa yagurara na kũmĩororohia rĩrĩa yoma. Iria rĩrĩ no rĩkoragwo na ũingĩ wa vitamin A ĩrĩa ĩgitagĩra ngothi ndĩgathũkio nĩ mĩrũri ya riũa. Tũgũra iria kuma kwĩ the local farmers. Ndĩna andũ ta 10 arĩa matũsapuraga na iria. Every week we always get our surprise on Saturdays. Andũ ici 10 mareaga o mũndũ lita 10. Ũguo twĩna andũ tũrĩaga mbeca every fortnight, every 2 weeks. Nĩ ũndũ wa kũrĩa iria. Yes. Tondũ andũ aingĩ matinyuaga iria rĩa mbũri moigaga nĩ tatania iria rĩa mbũri nĩ rĩnjiragia ngoro mũno ningĩ rĩtingĩmerũka. So kaba
iria rĩa mbũri nĩ rĩega mũno na market ya iria rĩa mbũri nĩ njega mũno. Iria rĩa ng'ombe gũkũ rĩgũragwo na 40 per liter, no iria rĩa mbũri ithuĩ tũgũraga na 120. Lita ĩmwe tũgũraga na 120. Na demand ya iria rĩa mbũri igũrũ mũno nĩũndũ ũngĩthiĩ thibitarĩ ũrakora andũ aingĩ mena thĩna cia mĩrimũ mandĩkĩrĩtwo nĩ ndagĩtarĩ manyuage iria rĩa mbũri nĩũndũ rĩkoragwo na benefits nyingĩ mũno. Koguo ti raithi ona kũrĩona. Ni mingi. Tutasongesha kidogo. Nyaga aratwĩra atĩ thabarĩ yake yambĩrĩirie na ũhũthũ rĩrĩa mwana wa mũrata wake ambĩrĩirie gũkorwo na thĩna wa ngothi. Thutha wa kuona ũrĩa ndawa nyingĩ ciotometie hinya wa mwana na ndahonaga, magĩciria matonye mabuku-inĩ, na hau nĩho monire thiri ya iria rĩa mbũri rĩrĩa rĩhũthĩkaga na njĩra nene bũrũri-inĩ wa India. Thabuni wa mbere warĩ wa kũgeria kũrigita mwana, no rĩrĩa ahonire magĩciria ũrĩa mangĩthondeka mbeca. Ũndũ ũrĩa warĩ mũnene atĩ nĩ twatĩkire time convince mami wa mwana etĩkanie atĩ thabuni ũcio nĩ mwega. No after some time nĩ etĩkĩrire na agĩthambia mwana akiuga iya nĩ ũndũ ũyũ thabuni ĩno nĩ ĩrateithia. Tũkĩhe arata aitũ arĩa marĩ na the same problem, onao makiuga thabuni nĩ mwega na ũrateithia na condition. Rĩu tũgĩciria ĩno no ĩtuĩke biacara ũndũ hena andũ aingĩ mena thĩna ũyũ na matirateithĩka, na nĩ tuoka na solution kangĩteithia rĩ tũtianjĩrĩrie. Rũhonge rwa thirikari rwa Iganda nĩruo rwagegirio nĩ meciria ma anake aya na rũkĩmaruta veranda-inĩ ya nyũmba rũkĩmahe handũ ha gũkinyanĩria kĩroto gĩkĩ. Mahũrĩtwo njaki nĩ thirikari mambĩrĩirie gwĩciria ũrĩa mangĩtheremia indo ciao cia thaka, no ũmũthĩ ũyũ mathondekete indo nyingĩ iria mangĩrahĩra. Rũhonge rwa Iganda rugĩte atĩ kũiganĩra kwaruo nĩ kuona indo ciandĩkĩtwo atĩ cithondekeirwo kaunti-inĩ ya Embu. Thabuni twathondekagĩra balcony, tũgĩũka gũkũ tũkĩheo space, tũkĩanjĩrĩria gũthondeka thabuni, tũgĩthiĩ thoko. Ũmũthĩ we have really grown. We are in over 300 shops in the country. Zile tunaserve na tujaenda sasa the mass kabisa, and that's where we are going. Na bado tukianza tulikuwa watu wawili hapa. Now we are like 6 of us. We have 6 employees. So we are still growing. Company nĩ ĩrakũra nĩ ĩraneneha. Nyaga nĩ mũhũthĩri woma wa indo ciake na akĩnjĩtĩra nĩ ũrĩa nderu ciake cihana. Aranjĩra atĩ ngoro yake ĩkenagio nĩ kuona atĩ kĩroto kĩrĩa gĩathugundĩirwo gĩkĩambĩkĩrwo mũthingi na gĩgĩkinyanĩrio kaunti-inĩ ya Embu, ũmũthĩ ũyũ gĩtheremete bũrũri handũ wa rũma nĩ ũndũ wa honge itiganĩte cia thirikari na andũ kĩũmbe arĩa metĩkĩrĩte kũmũnyita guoko. Ũgĩkorwo na idea rĩ, tafadhali ndũkamĩige. It is as good as dead when it is not implemented. And when idea tugaa na gĩthũngũ, run with it. Otherwise utakaa nayo kwa akili, the next day utaona mtu mwingine akiwa nayo na akiifanya. So be courageous. Ndũgetigĩre atĩ wanjĩrĩria ũndũ no fail. When you fail is the one you done. And kama vile naweza quote Obama vile alisema, it doesn't matter how you start, where you start, how slow, how fast, just start. Ũthondeki wa thabuni ũrĩa ũrathiĩ na mbere mũgũnda-inĩ wa Kenya Industrial Estates no kĩonereria kĩa ũrĩa andũ ethĩ mangĩkinyanĩria iroto ciao mangĩnyitwo guoko nĩ honge cia thirikari iria ciathĩrĩirio wĩra ũcio. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũũra-inĩ rĩa Majengo kaunti-inĩ ya Embu, njĩtagwo Waweru Nyambura.